Ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thĩka gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na ndĩ haha ndĩ na aikari a Thĩka arĩa tũrenda twaranĩrie nao igũrũ rĩgiĩ ma witness kana aruti arĩa marakoretwo makĩruta wĩira wa kũhagũra Gachagua. Nĩ marakorirwo makĩũrio ciũria nyingĩ nĩ mawakiri ma Gachagua na no nyende twaranĩrie na aikari aya a Thĩka manjĩre kĩrĩa mũronire ira rĩ, nĩ mũronire ta hena wĩira mũiganu wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Ah, njĩtagwo Karanja na Julius Karanja na ndĩ mũikari wa gũkũ Thĩka. Na rĩu niĩ nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩtwarana proceeding kuma ciambĩrĩria cia Senate. Nĩ harĩ maũndũ maigana ũna ndĩrathomire na ũma na kĩhoto nĩ atĩ kũringana na ũira ũrĩa ũtengemanĩtio nĩ Mũtuse wa kuonania atĩ Gachagua ena mahĩtia kũringana na ciũria iria aroragio nĩ mawakiri ma Gachagua, nĩ ndĩrarorire ndĩrona Mũtuse ndarĩ na ũira mũiganu. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ wa table motion mbunge ũcoke wĩrwo ũikare harĩa ũtarĩrie, then gwacoka gwakinyĩrĩra nĩ hĩndĩ ya kũrio ciũria cia ũira ũrĩa wĩnaguo ũkorwo nĩ ũratukanĩrwo. Ũcio ũndũ nĩ tũrarorire tũrona mũndũ ũgwĩtwo Mũtuse nĩ kĩndũ anengerirwo akĩrwo nyita thiĩ ũige thiĩ ũtware motion ĩno mbunge nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩ ng'ania wa ng'ania kana twĩ na ng'ania wa ng'ania nĩ tũrenda mũndũ eyehere haha na tondũ nĩ tũmwetheire ground ingĩ tũkaga tũrona njĩra ĩrĩa njega nĩ ĩno ya kũmweheria tondũ korwo ararĩ na ũira mũiganu gũtũhũĩka kũrĩa guothe aratũhũĩkaga na gũthithina kũrĩa ndĩronire agĩthithina mũthuri ũcio ai nĩ kũronanirie mũndũ ũcio nĩ kĩũndũ ekĩrĩtwo thĩinĩ. Ũngĩra atĩa mbunge ya Senate, maseneta arĩa megũtuĩra Gachagua ũmũthĩ? No nyende kũnyihia mũno na thaithe mbunge itũ ya Senate tondũ ĩyo nĩyo upper house ya bũrũri wa Kenya. Nĩ tuonire ũrĩa mbunge parliament ĩno ĩngĩ yekire na tũkĩmenya kĩhoto gĩtinahũthĩka. No rĩu nĩ tondũ aya nĩo maitho mothe ma Akenya marorete, nĩ tũkwenda kũmehoya niĩ ta mũikari wa Thĩka on behalf ya aikari arĩa angĩ, Senate ĩrũmĩrĩre ma na kĩhoto. Nĩ ngatho, reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ wa Thĩka, no nyende nawe wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre kũringana na ithimi iria ũronire cigĩthimanwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate, nĩ ũrona ta hena ũira mũiganu wa kũinũkia mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Eh, njĩtagwo Peter kana Mũigai, ndĩ mũikari wa gũkũ Thĩka. Njuge wega mũno makĩria ũhoro wa anene aya aitũ, hatirĩ kĩhoto kĩiganu kĩrarũgamire gĩa kwenda kwa kũhangaica eh, Gachagua tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Njuge wega mũno makĩria ũira ũrĩa ũratwarĩtwo mbunge ti ũira mũiganu, ũracoka ũroka seneti ũgakorwo ũtarĩ mũiganu nĩ ũndũ wa ciũria iria arorirwo aroragio. Ũguo korwo nĩ hararĩ na kĩũria kĩega kana anja njega rĩ, niĩ no hote kũrio kĩndũ gĩakwa ndutĩte kũ na hote gũtarĩria wega kũrĩa kiumĩte. No ndirĩ hĩndĩ ingĩũrio ũhoro wa kĩndũ gĩakwa nyanjie gũtũhũhĩka. Ũguo ti ũira mũiganu. Ingĩhoya anene aitũ ma Senate o ta ũrĩa mangĩona arĩ wega tondũ twatwarire andũ athomu na andũ ohĩgĩrĩru nĩ maũndũ matongoretio nĩ seneta witũ Karũngũ wa Thang'wa meke ũndũ mwega na ũndũ wa kĩhoto, matikae kwegemerera ũndũ kana atĩa, matue itua rĩa kĩhoto rĩrĩa rĩo rĩngĩkenia nginya Ngai e igũrũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na ũguo nĩguo aikari a Thĩka marauga. Nĩ tũgĩetereire tũkĩone ikinya rĩrĩa mbunge ya Senate ĩgũkorwo ĩgĩgĩtacũkia mũthenya wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Thĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.